Nĩ aikari a itũũra rĩa Mnarani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lungalunga kaũntĩ ya Kwale magĩthũrima hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ njogu iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda yao mathaa ma ũtukũ kana rũcinĩ. Inakula na inamwangusha chini. Eh, hii. Sisi hapa tumehangaishwa sana na ndovu, na sisi ni wamama ambao katika hii sehemu yetu iko na shida ya maji. Maji tunayachukua mbali, tunaenda kuchota maji usiku, na ndovu ndiye huyu ambaye sasa amekuwa ni kero katika maeneo yetu. Tunaomba serikali ikaweze kutusaidia. Aikari aya arĩa mena kĩgirĩko thutha wa mũndũ ũmwe gũtharĩkĩrwo nĩ njogu ici na kũragwo makiuga maraikara na hahũ makĩria rĩrĩ ciana irathiĩ thukuru. Hata mtoto wangu aliumia mguu akifukuza ndovu tu. Sasa mwasema tufanye nini? Huyu mnyama mkubwa hivyo na ndamalizia watu kama minazi yangu inaisha, wachukua atakula nini? Nĩ marakaĩra rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka mamateithĩrĩrie kũrira njogu ici iria ituĩkĩte gĩtango. Amekula mahindi, amekula migomba, amekula minazi, na ni ndovu ambaye anaonekana hawezi kuzuilika na waya kwa sababu anajua kwamba pembe zake haziguswi na waya na anatumia hizo pembe zake kukata waya. Kwa hivyo ni ndovu ambaye sioni kama anaweza kuzuilika. Oho magĩkaĩra atongoria maingĩrĩre makiuga njogu ici ciaga kũhĩtwo nĩ ikũmatwarĩrĩria ng'aragu-inĩ. Kuna wanyama watatu ambao ni masugu kabisa na serikali wameshindwa na hawa wanyama wao. Wa kwanza ni ndovu, nyani, tumbili. Wewe mtu wa KWS, tunakushauri sana. Tumetengeneza vitu ambavyo hata wewe huvijui. Kama wamekushinda, uamue tutengeneze wenyewe. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza imuondoe huyu ndovu, aidha wambebe wampeleke au wamue kabisa kabisa aondoke, manake hatumtaki, amekuwa kero katikati yetu. Thoranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ ciongererekete mũno bũrũri-inĩ, makĩria icigo-inĩ iria iriganĩtie na nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.